Mathaini ma thinacara rucini Aikari a Kasarani na matura maria marigiceirie mokerio ni murirumbuko wa tairi ici iria igucinagirwo barabara ya kuma Mwiki guthie Kasarani ni ene matatu magitetia kwaga guthondekerwo barabara iyo. Aikari matiuma na wiki tiga guthie maguru kuma Roysambu nginyagia Mwiki, Santon na Hunters kana guthie Roysambu na matura magi kuona matereba ngari cia ukuui wa muingi nimekwirumite keni kwaga gutabania mihango yothe ya ukuui mwena ucio. Kuringana na muikariri gitu wa ngari cia ukuui Mika Maina augite matacukite ikinya ririria kwaga gukua athii kuona ni makoretwo magikaira thirikari guthondeka barabara ino no kiria meragirwo ni ciiraniro itahingaga. Twina thina munene muno barabara ino ya Mwiki kuma Kasarani nginya Mwiki ni marimo maria menjire ino tondu ni magathukirie ngari citu muno na mbeca cigathuka muno nginya athii magateta tona marihio goro ni twahinyiria ni customer citu. Bara ino turite thondeketwo tumarima magekira tumarima magekira riu turenda muzaina oke na tinga ciambirie wira tondu tuga tuhenerio riu tanjira kuma haha nginya Roysambu 50 mundu nginya matatu tikwenda tondu riri tikwenda kuhinyiriria andu na riu arĩa marahinyiririo riu matire makamirwo makamwo matire kindu. Aria marihagia ngari nao makionania marakara mao makiuga ni manogete guikara mathaa matatu magigakinya Roysambu rugendo rungihuthira ndagika 20. Twina ruo twita Aikari a Mwiki twina ruo runene pio ruo nareke itwarie ma thikiriria gutire hindi tungiokirire tene tuke tutagurane ona ithu turi Aikari. Mbeca ici irutagwo cia igoti ikoragwo cigikate nie koguo no njurie thirikari ya guku mwena wa Mwiki ikorwo igirora muikari wa guku tondu ithu ni ithu turutaga igoti ti ati ni mbeca cio mararuta mihuko ati matuthondekere bara ni mbeca citu it's our right koguo ni magirwo guthikiriria uria turamera no na riu mundu riu arabocwo ringi haria githia wira agacererwo agacokithio ngari gukona kugura no buri tondu citwikaga each and every day. Aria makuhutitio na njira nene ni mugomo uyu na aria maguthia gwetha motungata ma urigitani thibitari iri mwena uyu kuona nginyagia ambulance itiwitikagirio kugerera mwena ucio. Nao ahuri biacara mwena uyu no hathara megutaraga kuona matinda mahingite biacara ciao riu makiuria thirikari wika mituke kuna toene matatu makoragwo mehokete barabara iyo gwetha uboco wao muthenya idi ni ya Kenya ingi. Mimi mwenyewe nategemea watu wa matatu na watu wa residents wa Kasarani na barabara ikiharibika wana avoid barabara, so hata mimi in business I'm being affected. Generally leo si unaona hakuna kazi tunafanya, we are just chilling around waiting for any government official ambaye atakuja tuone kama ataongea nao turudi kazi. Riu wene matatu ndomwe na Aikari nimehitite guthie na mbere na mururungano uyu muthenya wa rucio makiuga ni manogete ni kuinio gicandi. Ihoya ri Aikari a Kasarani ni rimwe tu makorwo magithondekerwo barabara ya kuma Mwiki guthie Roysambu kuona ni manogete ni ciiraniro itahingagio. Ngiribotira Kameme TV de Mwiki kaunti-ini ya Nairobi, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.